Andũ atandatũ arĩa makuire kumana na mutino wa barabara makiuma Subukia Shrine kaunti-inĩ ya Nakuru matanyĩtwo gũkahurũkio mũthenya wa rũciũ itũũra-inĩ rĩa Gaitega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a. Igongona rĩa mathiko ma acio atandatũ rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gaitega, na thutha ũcio mĩĩrĩ yao ĩkuo nginya mĩciĩ-inĩ yao ĩrĩa ĩkuhanĩrĩirie mũno kuona othe aya makuire maumĩte itũũra-inĩ rĩmwe rĩa Gaitega. Twakoretwo twacokanĩrĩria mũciĩ ũyũ witũ na tũgebanga wega. Rĩu nĩ ũgĩkinya mũthenya wa Saturday nĩguo ndahũrĩrwo thimũ, tondũ ndahũrĩirwo Saturday thimũ nyingĩ no matiranjĩra ũhoro wa marĩa kũthiĩte. Archbishop wa kanitha wa Gatoreki thĩinĩ wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩwe ũgatongoria igongona rĩa mathiko. Mũndũ arĩkia kwenja akwambaga gũteng'era agathiĩ kũrĩa kũngĩ akarora harĩa hakinyĩte na agakorwo aruta tĩri agacoka hangĩ. Ikino yothe gũti mũtumia ũkoretwo mũciĩ gwake atumia Gaitega, tũkoretwo tũgĩcanga mĩciĩ ĩno yothe tũgĩteithanagia mutumia na ũrĩa ũngĩ tukarehe ngũ tukanyitanĩra tukaruga irio. Oho kanitha wa Gatoreki wa St Peters Gaitega nĩ ũtabanirie mitha ya kũmaririkana igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro itemi-inĩ rĩa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria nyũmba ici itigĩtwo nĩ endwa ao. Seneta wa Murang'a Joe Nyũtũ na gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie rũhonge rwa kũramata wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA gũtigĩrĩra nĩ rwathũrima wagĩrĩru wa ngari ciothe nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ta ĩno barabara-inĩ. Abatara kũhonio kana kũgera process ya kwarĩrio nĩgetha mahote kũhona ngoro na meciria tondũ ti ũndũ mũhũthũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.